Thirikari kuhitukira ruhonge rwa waki wa nyumba ikinyitanira na gikundi kia Africa Workforce na ingi ni manyitanire kwanjiriria tabarĩra ya kubundithia andu ethi kothi ici cia moko na kumanyitithania na aigithia tabarĩra-inĩ ngũrani cia mĩako. Atongoria matiganĩte hamwe na Lilian Kendi wa gikundi giki kia Africa Workforce na mũrũgamĩrĩri wa ruhonge rwa waki wa nyumba gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri Gakuru wa Mũciri na angĩ maugĩte kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩyumĩrĩtie ya mĩako na ũguo mũndũ ũrĩ na kothi yake ndangĩrarĩra. For many years, technical work was wrongly viewed as a second class. Yani yule mtu ameanguka shule ndiye anaendanga kazi ya ufundi. Si mmesikia hiyo maneno? Now it is no longer so. As African Workforce Transformation Foundation and State Department of Housing, Habitat for Humanity, Eurofix, we wish to demystify that. Aciari nĩngwenda kũmũhoya kaũndũ. Twĩna ciana nyingĩ na nĩo merutanĩirie hĩndĩ ĩyo. Na arĩa angĩ mena kũu mũciĩ nĩtũkwenda onao tũthiĩ na mbere na kũmanyitĩrĩra. Please come together, mushikane. Sawa sawa? Wengine wenu ni wazuri sana, you are very neat. Kuna wengine wanajua kuhandle finances. Kuna wengine wanaweza fanya kazi haraka. Shikaneni kwa kikundi. Kama ni association, kama ni cooperative. Marĩtie marĩ taũni-inĩ ya Ol-kalou kuria makĩria ma andũ ethĩ 100 arĩa maingĩrĩtio mũbango-inĩ ũyũ matugĩtwo na certificate na kũhũrwo njeki na indo cia wĩra. Today you're not only receiving recognition for completing a training program, you are stepping forward as skilled workers, entrepreneurs, professionals, community builders, and ambassadors for positive change. Affordable housing, you know, we have over 150 workers here every day. Ciana cianyu cia Huruma twarikia muradi wa 420 units, turarikia 110 units mwena uria ni turamwakira cukuru njeru haha from ECD to grade 8 iravi 22. We have multiple projects in Nyandarua na pia nje ya Nyandarua tuko na zingine. As we embark on this journey of training even more artisans, we are building a generation of professionals who will shape how millions of Kenyans will live, grow and thrive. The homes you build will become schools of health, places of safety and foundations of opportunity. Mahinyĩrĩirie andũ ethĩ kũhĩmbĩria kothi ici amu kũrĩ na mĩeke mĩingĩ ĩyumĩrĩtie kũrũmĩrĩra wongerereku wa mĩako mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri hamwe na waki wa nyũmba cia raithi iria irakinyanĩrio nĩ thirikari. Ngiriboti Inooro TV kuma Ol-kalou gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua njĩtagwo Peter Mwangi.